Gathoga kwa mukira mwena wa studio toguo akorwo gitariria ni matwe county namba 20 neno ni county ya Kirinyaga na kuria tuko tugithikiriria uge wa aciari makorwo magitariria ati kuona ati tamu ya mbere ru ni rikitie gutirihwo ciana na makiria a grade 10 ni makoretwo ringi mamukirite mabuku ria thirikari ikoretwo igitariria kana maundu makoretwo ati tamu iyo na ringi mauge maundu maria mangienda thirikari ikorwo igikinyaniria nigetha githomo na mutaratara-ini umweru gikorwo githi na mbere twambiririe na maritwa na unjire kuringana nawe thirikari ni kinyaneirie mutaratara wa mathomo mweru ba maritwa njitagwo Wendega Moroso kuma itura ria Mutito kana kia Waruguru na ndi muciari ni ma kwina thina wa mabuku ma grade 10 ni tondu thirikari eti akorire kibanga mutaratara mwega wa gukinyaniria indu iria ciaraniirwo ikinyanirie mutaratara wa kithomo kiu still mathina meko mingi ni tondu aciari makoriro matebariirie no thirikari vile tebariirie kwina thina wa mabuku kwoguo thirikari itangitangikira undu ucio then kithomo kiu gikuthi kithukite ngoria thirikari ikio cio undu ucio ni benya muno vile uboro wa capitation ya kutoma ciana cithomo ega no stiro no iracerero kwoguo tukori minister wa kithomo agerie bamwe na thirikari uria meguteithia aciari matige kinyamariko na gitangiko ni kathoreka tunyitania na muciari ungi nake akorwo agitariria mathomo makoretwo atia tamu iyo ringi aciari ni makorirwo makiona mabuku na arutwo makoretwo makiuga atia micini ba marito makwa njitagwo Mugwa Gikombe kuma Gicugu ni tamu ya mbere ya thira ya grade 10 undu wa mbere kithomo kitu tiramenya gikaumirira ku tondu ikoretwo na challenges nyingi muno undu wa mbere gutehira irathi cia kwigana wa keri thirikari itiratuma capitation ya kwigana iratuma tubesa tunini undu wa kathatu ni challenge ya mabuku gutina mabuku undu wa keri kithomo giki ni costly muno tondu wakora mwana arathoma boro wa miako gutina material wakora mwana mwena wa engineering gutina kundu gwa gwikira practical riu ni tukuria thirikari invest mbesa nyingi muno uboro wa kithomo kiu tondu kithomo giki fia ya muciari ni turarigwa gikaumirira ku na gikarikirira ku ana ni iratere tamu thirikua ta ya tamu gute undu mareka mekarite ku cukuru makiriaga muthere na ngima riu tukoria thirikari tondu ni maratere bindene na muciari no arari babisi ro tukegwe tukibinyiririka ni tukuria thirikari ono gikaburi ereka bururi unde wibotete wambagirira na kithomo tondu no nginya twikire mbesa nyingi mwena wa kithomo na kithomo giki gia kumenyererwa in future generation nyingi ya ciana ni kura Gatho ucio ariguo uge wa aciari county-ini no ya Kirinyaga na aria makorwo makiuga ati ni manokorwo maundu matinakorwo makinyanira no makauga ati mari ona mwihoko ati tugikinya tamu ya keri maundu ni magukorwo mathiete na mbere na gucenjia na ringi nigetha murutwo na muciari makorwo magitwarana na njira imwe na uria ministry ya githomo irakorwo ikendekithia na kuria maugite ati ni marenda thirikari ikorwo ikinyaniria mathomo maya o to uria ikoretwo ikiuga handu-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku.